Ino ni nyũmba ya gũkomwo nĩ anake a kĩrathi gĩa form 4 thukuru-inĩ ũyũ wa Musingu mwena wa Kakamega. Arutwo hamwe na arĩa maikaraga hakuhĩ na thukuru ũyũ marageria gũthara kĩrĩa mangĩhota thutha wa mwaki mũnene gũcina nyũmba ĩno. Kũratuĩka kũrarĩ na wĩra wa thitima ũrĩa ũrathiaga na mbere, ũndũ ũrĩa ũrekwo waya gũkorwo nĩguo kĩhumo kĩa mwaki ũyũ, rũhonge rwa borithi rũkiuga ũthuthuria nĩ wambĩrĩirie. Sasa tunashindwa. Hii nini imekuwa tu ya kuchomelewa kila siku. Hakuna njia nyingine. Haya, watoto wamekuwa nyumbani miezi 6. Kwa nini principal angeleta watu wa kuchomelea saa hii ndio anakuja kuchomeleanga kama watoto wako? Wote naanzanga tu kama watoto wako. The police officers moved the scene and has commenced an investigation. So far we have not established the cause of fire. We are still doing our investigation. Thukuru ũyũ ũrĩ kaunti-inĩ ya Kakamega, no ngari ya kũhoria mwaki ya kaunti ya Vihiga nĩyo ĩrahũthĩkire, ũndũ ũrĩa ũturĩte aikari a gĩcigo gĩkĩ makiuga kwaya gũkorwo mwaki ũcio ndũngĩranangire indo mũno, korwo ngari cia kaunti ĩno cirarĩ na maĩ. Tuko na gavana, lakini magari kuleta gari bila maji kusima moto kutoka Vihiga kaunti mnaenda kuomba gari kiko chini kabisa. Hii shule inaungua sana. Kwa nini nakuja hapa na maji jerikani 2 ama wanauza kwanza? Hawaji ile uchanja, watu wanakaa kwa ofisi, wakisikia moto iko mahali imeanza kuwaka, wanachukua besheni wanamwaga gari juu. Ukiona maji inafanya inaenda chini, unafikiria gari limejaa, kumbe hiyo ni maji ya besheni. Rĩrĩ ti rita rĩa mbere mwaki ũracina nyũmba ĩno, aciari makiuga atĩ ũyũ nĩ mwaki wa kerĩ ihinda-inĩ rĩa mĩaka 2. Kila mara hii dormitory ikichomeka, huwa hawatuambii shida ni nini ama ni nini chanzo ya hizi dormitory za watoto kuchomeka. Na ndiye ana control hiyo CCTV. Wakati hii korofi ilishika moto, angekuwa anajua hiyo moto ilianzia wapi. Ako kwa ofisi, korofi inachomeka. Mwaki ũyũ ũraumĩririe arutwo othe marĩ irathi magĩthoma, no guo gũtirĩ mũrutwo no ũmwe ũgurarĩte. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.